negukorwo kwina protocols onacio meka amishamanio ona no makome na protocols cia covid negatha tutukerwo tuhinge ringi itho twa nokorwo twiwira wesidano ekuo etago ya covid akengoki vaccination ne turehoya twene irafu ate sidano no ona ithwe twekerwo frontline tutheshwo ta andu aria ngi are mari gutheshwo sidano ya kwa twekete ne yahingwo twitugatheshwo twene irafu ni kurakira to watho te kirafu no nginya giko kirihite marwa ma tourism regulatory authority goria mundu rahingete wira mbeca icio ngiruta kucia guthi kwamba kuri haindo icio members aitu 54000 gutire mundu ro wahota ku access mbeca icio otura guthiururukanaga ukerwa ihuria giki ihuria giki e kwina matho mekirirwo mawatho 33 more than that 2 na gugituika ati no nginya matho mayo hinge ni ngwenda kwihoya na ndihoe office ya mweshimua na njibarara matho maya ni manihanihio nigetha andu itu mahote gukomba mbeca icio mahote gucoka wira-ini uyu tondu ithu andu tukoo twandikite bururi uyu ni tukoo twandikite andu aingi muno andu makiria ya milioni tukoo tumandikite wira-ini uyu na andu aingi acio twandikite aingi one yuthi na yuthi ino gitukande gukorwo wi wira ri ne kwenda bururi utorore kana thirikari itoe na maitho matha kono tuongererwo mathaa tukinyita thaa ithatu sales nacio no boost no chukata 30 to 35% na hedio na no tuhote kuongerera andu moke andu ta 60 ni tuthondekete kindu kiretwo ba 10 initiative haria tunyitithanitie irafu 10 na ni arata aria mararorana na kaundu gaka ni gatuteithitie muno tondu andu ni marai andu irafu ni maraikara hamwe makaririkana wanakumbushana uhoro wa mawatho maria meho